Namba ya Kenya aria maramukira njanjo guku bururi-ini ni ambatirite na gikiro kinene muthenya wa ira. Makiria ma Kenya 75,000 ni maramukirire njanjo. Kaunti-ini ya Kirinyaga aikari ni mareyumiria na njira nene gukorwo makiamukira njanjo, na kuringana na minista wa ugima wa mwiri Gladys Njeri augite ihinda-ini ria thiku 7 makoretwo makiamukira namba nene ya aikari aria marabatara njanjo, no kuma muthenya wa ira njanjo ni thirite na riu metereire mareherwo ingi. Turakoragwo na centers kenda cia kuheana njanjo na turona no nginya tuongerere center ingi 13 tucibangite undu ati o sub county ina vaccination centers makiria ma 3 kundu ta Kirinyaga Central kwina vaccination centers ta 5 tondu na kuona andu no aingi. Tariu tha ici tutire na vaccine na ni twetereire kureherwo o uria Ministry of Health turehagira na twejereire tuhuthagira cia kwira mwananchi cindano ni yoka riria tariu uguo yagite. Aria mamukirite njanjo ya COVID-19 kaunti-ini ya Kirinyaga ni matugiritie thirikari ni undu wa mubango uyu, makiuga ni mahotete kwigiririria kumana na COVID-19 na riu makihinyiriria arunao kwiyumiria kwamukira njanjo. Andu ni metikire kumira na matige kuga ati murimu uyu wi nene, murimu uyu gutire mundu taranyita, na kwina arata itu marwarite no ikorwo ni uthecetwo ndungihutio ni murimu uyu, na ningi uthecetwo ti undu mwana riria utari muthece. Noguo andu maruga propaganda cia mundu kurwara, utangikorwo una thina waku wa mwiri cindano yo ni njega. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni Ministry ya ugima wa mwiri umuthi, ikiro kia ugwatania wa murimu uyu kirugamire gicunji gia 11.8 hari igana aria andu 1,166 monekanite na murimu uyu. Ithabu ria arwaru rikirugamira andu 230,798. Arwaru 1,901 ni mahonete. Ithabu ria andu othe mahonete guku bururi-ini rikirugamira andu 215,378 guku andu 36 ni makuite, namba ya ikuo igikinyaniria andu 4,568. Ukinyaniria na riu andu makiria ma milioni 2 nio mathecetwo njanjo ya kwigitira kumana na kunyitwo ni COVID-19. Andu makiria ma 780 ario mathecetwo njanjo cieri. Ngiribotera Kameme TV, ritorako ni Wanjiru wa Foro.